Ngai witũ arogocwo. Rĩu kwendaga na gĩtĩo mũthuri ũyũ nĩ tũrathiĩ kũrĩa gwa Kameme ũtukũ, Kameme TV, na twathiĩ kũraha mawĩko ma Ngai. Ithuĩ twathiĩ kũũmĩrĩria mũndũ tũmwĩre atĩ ona rĩrĩa wĩ thĩ Ngai witũ nĩ okaga. Koguo Apostle, may God bless you. Na mũndũ ũrĩa ndĩraheirwo ploti harĩa, na nĩ wega ngaugaga mũrata wakwa arahe ploti harĩa Gatũndũ handũ hetagwo Kĩmũi. Waziri ahe ploti rĩ, niĩ ndĩreka ithabu ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ andathimĩte ndĩna mũgũnda Gatũndũ ĩyo, na tondũ ona ingĩenda handũ hangĩ Ngai no ahe rĩ, mũgũnda ũcio ndĩraheirwo nĩ kambuni ya Alofa Properties ndĩmarutĩre wĩra, ndĩraheire mũthuri ũyũ. Ndĩrauga ploti ĩyo ngũnengera mũthuri ũyũ. Nake Waziri Moses Kuria, andũ a Ngai nĩ ega, aranjĩra Karangu angĩkorwo nĩ waheana ploti na ni nyũmba ĩyo ngũkũnyitĩrĩra nginya ĩrĩke. Rĩu mũthenya ũrĩa inyuothe tũkũmwĩta tũthiĩ tũgeke ground breaking harĩa Kĩmũnyũ ya nyũmba ya Apostle John Paul, na githĩ mũtigoka? Na githĩ mũndũ wa Ngai ti mwega? Nĩ mũtumia ũyũ tũramũtwarire ũka ndagĩka ĩmwe tu Waziri agĩthiĩ, atungatĩri no mũrũgame nĩgetha mũhoere Waziri. Mũtumia ũyũ ndĩramũcangithĩirie twĩna Pastor Ben, kana ũyũ ti witũ ũyũ mũtimoĩ, tũramũcangithĩirie last year ciringi milioni 1 milioni 8, na tondũ andũ nĩ magaga kũmenya nĩkĩ menakĩo. Hĩndĩ ĩrĩa mũkuona matini harĩa ha Kameme tigai kũmũhũra, nĩ mũraigua kũrinwo itũ, tondũ ũngĩenda gũthiĩ gwa Kameme ũgerere he matini ũngĩthiĩ ũingĩrĩte. Ũmũthĩ korwo Jose nĩ ahũraga ndingĩretire Waziri oke harĩwe, tondũ o mũndũ angĩkorwo ndirĩ kuburi ndĩ cabi ya kũhingũrĩra mũndũ ũcio ũngĩ, nake ũcio ũngĩ nĩ cabi ya kũhingũrĩra kũu kũngĩ. Mũtumia ũyũ tũramũcangithĩirie last year but one twĩna Pastor Ben arathiĩ kũrĩa India na arathondekwo, aya erĩ mathiĩte India na magathondekwo. Ũyũ twĩna igongona rĩake Sunday rĩngĩ mweri 17 o gũkũ rĩa kwĩra Mwathani nĩ wega, tondũ Mwathani nĩ amwĩkĩte wega. Na githĩ mũtigoka? Ngai witũ aromũrathima mũno. Waziri ndũkanatige gũtũnyitĩrĩra, tũnyitagĩrĩrei na Ngai witũ aromwĩka wega. Ndĩrenda rĩu mũke nĩgetha mũtũhoere na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Wow. Na mũrata witũ wĩtagwo Victor wa Satima Paint, nake nĩ atũma ciringi 10,000 ngiuga icaura 10 tondũ nĩ njonia kuongerera nĩgetha nyongerere Jose, mũhũrĩre irũhĩ wega. Nake Apostle na kanitha wake wa House of Judah kũrĩa Kahawa West nĩ manyongerera ciringi 15,000. Mũtimahũrĩre irũhĩ wega. Mũrata wakwa ngwenda ũteithĩke. Rĩu atungatĩri ndĩrenda mwarie kĩrathimo na Ngai nĩ ekũmũrathima. Karangu wa Muraya onawe Ngai akũrathime mũno. CS Kuria tondũ ũrĩa twakuhanĩrĩria karibu sana. Niĩ ũngiuga nĩ ũkuohwo kĩremba no ndute na thiĩ itarĩ tondũ ndakinya gwakwa nĩ nguona kĩngĩ, no akorwo ti ũmũthĩ hatikĩrĩ na thĩna. Na ũhoro ũcio ndũgĩkoragwo wĩ wama nĩ atĩ Karangu wa Muraya toguo iga tũhoe, nĩ wega kũmenya atĩ nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩtio. Marĩtwa makwa nĩ Solomon Kimari na nĩ nyenda Jesu, na nĩ niĩ mũtungatĩri wa mũthuri ũcio wateithio gwĩtwo Jose wa Bidan. Ũguo rĩu ndĩrenda wone ũrĩa weka kanitha ũrĩa ndongoragia. Ũguo Ngai nĩ egũgwĩka wega mũno na nĩ njũĩ nĩ ũrĩrũmĩrĩra ũkĩmenya kanitha ũcio harĩa ũkoragwo. Maandĩko ma Ngai moigĩte atĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ngũmũria nĩ atĩ ndĩrathoma Timotheo wa mbere